Bururi wa Amerika ni wanĩrĩire bururi wa Kenya arikuo andu maguraga indo iria twitaga fake goods kana indo itakinyaniirie ikiro kana counterfeit goods, na indo ici igoragwo ni igukorwo igituma andu aria macihuthagira mekore ugwati-ini wa kurwara mirimo ngorani ona gutunyukithia mabururi ma Amerika na thirikari mabilioni ma mbeca. Oro uyu tamburukitio wega karatathi-ini ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily, no igatamburukio wega karatathi-ini ga keri kuringana na riboti itagwo the 2025 Special 301 report ya maundu megiĩ intellectual property protection ni irakorirwo ikihithuria riboti iyo. Ndaiga thi ngathĩti iyo ya Business Daily, ndahiuka nginya kuria gwa CBK niguo turore uhoro wigie ucenjania wa mbeca. Muthenya wa umuthi tugukorwo tukirora uria mbeca iracenjania kwambiriria dola ya Amerika iri ciringi 129 ugicenjania na ciringi ya Kenya, pound iri ciringi 173 ugicenjania na ciringi ya Kenya, nayo euro ugicenjania na ciringi ya Kenya irugameire ciringi 147. Undu wothe uguraga indo nja wa Kenya kana andu mathiaga nja wa Kenya, uguo niguo indo iracenjania muthenya wa umuthi. Shesheni hakuhe nawe.